marathiĩ na bũrũri wa ũrĩa matehokete Ngai. Nowe Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthamaki. Wamonire no kĩmenya nĩ megũkinyia rũru kũrĩa ũkwenda. Wagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno. Ona twahoya hinya mũingĩ makĩria ma mũno, nĩgetha ndungata ciaku cigĩe na hinya makĩria ma mũno. Ũkĩmatiragĩrĩra mũthamaki na njĩra ĩmwe na ĩngĩ mũrĩithi mwega. Ũkĩka ũguo Baba ndũkariganĩrwo nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Mũrĩithi ũmũgitĩre ũmũmenyerera nĩ ũmũĩ na marĩtwa. Gwĩke maũndũ motugi na matha mũthamaki mwega. Eke mũraika waku Ngai na nĩ mũraika ũmwe nĩ araika aingĩ Baba, tondũ mũraika arĩ na wĩra ũrĩa ũmũhete mũthamaki mwega. Araika akuo mĩthemba yothe mwathania mawĩra marĩa ma ũthĩnjĩri waku ũromekĩra hinya mũthamaki wa thayũ. Maromwarahũraga mũthamaki wa thayũ, maromũikaraga hakuhĩ mũthamaki wa thayũ. Ona waraika matikanarwo nĩ hinya me mbere-inĩ yake mũthamaki, naguo ũthĩnjĩri waku